Ũndũire-inĩ wa rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ, mũtĩ wa mũgumo ũtũire ũhetwo gĩtĩo, kuona haha nĩho arutagĩra magongona make kũrĩ Mwene Nyaga, na mũtĩ wa mũgumo ũngĩagũire kana ũkahũke, no nginyagia igongona rĩa gũthahũra rĩtabanio, athuri arĩa mamũrĩtwo matabanie mahoya, ngoime thĩnjwo na icinwa rĩta njĩra ya gũthaitha Mwene Nyaga. Na nĩ ũndũ wa haha tũikarĩte tũrĩ athuri Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, athuri a Kĩama KIAMA matabanĩtie igongona rĩa gũthahũra mũtĩ wa mũgumo ũrĩa wĩrĩga gũkahũka, na haha nĩho athuri a mwaki wa KIANJAGI makoretwo makĩrutĩra magongona mao. Mũthamaki mũthuri ti Mathenge wa IRIA gĩtongoria igongona rĩrĩ augĩte mũtĩ ũyũ wagũire kuona kũrĩ na maũndũ matarĩ mega matabanĩirio haha. Na mũgumo ũyũ unĩkĩte nĩ ũndũ wa marakara marĩa ũrakarĩtio nĩ ciĩko iria hihi ciĩkĩtwo handũ haha. Hihi mũgumo ũcio ona korwo nĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũgumo ũgwaga oro ũguo tũhũ. Mũthuri ti Mathenge wa IRIA augĩte atĩ igongona ta rĩrĩ rĩa gũthahũra mũtĩ ũyũ no nginya rĩtabanio nĩguo rũrĩrĩ rũtikagwatwo nĩ thahu. Mĩgumo o yothe ona angĩkorwo ndĩrutagĩrwo kĩgongona nĩ ĩheagwo gĩtĩo kuma o kĩambĩrĩria ũrĩa Ngai we mwene erire Gĩkũyũ atĩ ũrutagĩre kĩgongona mĩgumo-inĩ na ũkarutĩra kĩgongona kũrĩa mĩkũyũ-inĩ. Athuri aya marĩkia gũtabania igongona rĩrĩ macokete kũhanda ithare. Mũthamaki mũthuri ti Kariuki wa Kabuĩ akiuga rĩu athuri no megũthiĩ na mbere na kũrutĩra magongona mao mwena ũyũ. Tondũ mũgumo ndũhandagwo rĩ, hahandagwo ithare nĩgetha mũndũ wothe ũgũkaga agakora mũgumo ũcio akamenya warĩ mũgumo wa igongona. Ũũ atĩ hatigĩtwo igongona rĩngĩ, na riri ũrĩa warĩho rĩrĩa warutagĩrwo igongona rĩ, ithare rĩaga mũndũ wothe arohaya atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ hau ũkinye kahora, tondũ nĩ harĩ ha igongona, ona mũgumo wagwa igongona rĩtineka atĩa, rĩtinakua. Mũikarĩri gĩtĩ wa mwaki wa KIANJAGI mũthuri ti mũrĩmi wa ndegwa akĩũria mbeũ njĩthĩ kũhe gĩtĩo magongona ma Ũgĩkũyũ nĩguo kwĩyeherania na thahu. O toguo thirikari ĩrarũa na njohi, ona ithuĩ athuri a Kĩama noguo tũrarũa na njohi ici itarendeka tondũ tũtiacienda ona ithuĩ, na nĩkĩo twĩtaga ciana cia tũhĩĩ tũikare nacio tũciethomithie kwaga kũnyuaga njohi. Na nĩguo kũmenya igongona rĩrĩ nĩ rĩetĩkĩrĩka nĩ Mwene Nyaga, ngoima yagĩrĩire gũkorwo ĩhorerete gĩthĩnjwo na ndogo yambate na igũrũ. Kuma Ndemi na Mathathi, mũtĩ wa mũgumo ũtũire ũhetwo gĩtĩo kuona haha nĩho Mũgĩkũyũ atũrĩte arutĩire magongona make, na hĩndĩ o yothe mũtĩ ũngĩagũire no nginyagia igongona rĩa gũthahũra rĩngĩatabanirio nĩguo kweherania rũrĩrĩ na thahu. Nayo ngoima ĩrĩa ĩharĩa nĩyo igongona rĩa Mwene Nyaga nĩguo gwĩtĩkĩra igongona rĩrĩ athuri. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa KIARIA.